Umuthi tugeitherania matura turatwikania Ng'ongo nginyagia kaunti ya Nyeri itura-ini ria Gatina gicigo kia ubunge kia Mathira. Tene guku kuoikaine ta Mathira ma githomo kumana na gicigo giki gukorwo gigika wega mathomo-ini. Ni turaraniirie na aikari a gicigo giki tukienda kumenya kana hihi ni moi kiria giatumire itura riri riheo ritwa Gatina na mari na mawoni matiganite. Wendo naguo nduyu twara mundu kundu atangihota gukinya koguo ndikio giatumire njuke na ndagiuka guku ngikinyitanira na andu a guku Gatina na ningi kiambirio rwimbo ruu rwa Gatina na gutwika ndikioi Gatina ni kuga atia. Iciragia hihi riaumanire na gukorwo ati kuringana na geography uria hiana ni ta ithu twi muico wa riu ta county ya Mathira, constituency ya Mathira. Nitugeciria tondu Gatina ni kindu kiria kiri okuria thutha biu ri twiciria no ngoni guo ni ngeciria muiciria wakwa ati ritwa riu no ngahore umi no ni ndakorire gugitworo Gatina. Ndiciragia ta gwetirwo Gatina tondu kuhana tari kuo muico wa Nyeri. Na hihi aikari aya ni makenaga riria mekugweta ritwa riri muingi-ini. Ni nyonaga ta marona kana hihi ta maigua tari ritwa ria Saudi tari ritwa ritari riega na ukaigua ringi ta marenda ku discuss kana ta marenda kumenya makiria ni Gatina niki. Ni wakeigua woni wa aikari a itura riri. Reke riu tunyitanire na mwarimu Ihogo wa Njeri niguo atuthathaurire makiria. Nima uguo uga niguo kuri tondu itura riu etagwo Gatina tondu njireo ithire kana niho muico wa itura riu hagetwo Gatina oria tugaga muti haria Gitina-ini. Ngwiciria mwiroreri wa Kameme TV ni wagia na umenyo wa niki giatumire itura riri ritwo Gatina. Nie njitagwo Ngina wa Wandurwa.